cio muthina clinical officer ni ra witaga murigiti na tuguko etagwo Gesho Wambui tuguko tukereria uhoro wa mirimo ya nda andu ingĩ makoretwo makiuga kwina thina wa nda na riu no ndungi uracokokagia andu ni ati urathie ugathondekwo thibitari ukeragwo ni karonda ka nda urari nako no karonda kau ka nda karathie karathondekwo kare mari ningi uratuika ati wina wibo kurorwo ningi ni cancer na tungeje kumenyerera nda citu nigetha titigekore handu ati urathie guthimwo ningi wakora ati gathina kana recirigia ni kanini ni kindu kinene kana kindu kinene ningi recirigia ni kinene gitirari undu munene ni undu hi waku wa meciria atuma one tari undu munene macio no tutikariria muthenya wa muthi wikorwo no nduraguthumbura wigi uhoro wa nda na kire hiu ngenda kuria kana na guthererwo hanini no nyandikire ndumiriri nguhi namba itu SMS ni igirigiri inyanya tugunda kwira twina mundu gwitwo Gesho Wambui Gesho Wambui ko hana atia ni ndakena ni gukuona hindi reke wiriga ria muico wokite wihubite ngufia yote ti na thaici ndacokire wina wakwa kawaida ndi ndagitari muteti na ngacokeria Ngai ngatho tondu ona kurugama giti na gucoka nyingi kura cika kuigana wakorwo uri sawa sawa ti kawaida andu aingi aria mawire ite tukomberia seminar tondu andu aingi magite mathira ma meciria aingi ni magia depression aingi ni magia gucoka muturire wa kawaida aingi mehingirite manyumba matiahotha nginya kuma tondu wa maundu maria kwa andu maina mirigo miritu muno mari no hirio ya siasa so ni wega gucokeria Ngai ngatho hingo ciothe na nie ndamucokeria Ngai ngatho muno na ngacokeria andu akuria gwitũ wa Njohi ngatho muno ndimendete muno andu gwitũ wa Njohi tondu haria mandutite nginya hau nginyite muthenya wa umuthi nio na hindi iria harakinyire handu ni kwa ina wevu ya iguru muno ya UDA na tugacoka twakira aria mathurirwo congratulations na twakimera marutera na hinya na nitukuona tukimateithiriria gutigira andu itwa wa Njohi ni mateithika tondu kiria gifata ona tinie guthurwo kana ucio ungi guthurwo kiria gifata ni andu itu marutirwo wira tondu itu mena mathina maingi na tutire twahota kumenya ni ndathomire githomo kinene muno turiaria ati kwina mathina maingi muno kuria ground no reke tuthie thibitari andu ingi ni marakaya muno no tambe unjira tirire andu maroka thibitari thiku ici ndu wa mirimo ya nda tondu yo ni nyonaga ta withiritie muno ona wita clinical officer niki kiragia andu ingi muno kigi horo wa mirimo ya nda thaici mirimo ya nda ni ingihite na ungeoya andu 10 andu 6 mena kathina 60% ya andu mena tumathina twa nda ringi ni discomfort kwi mundu kuya thina wa digestion kwi mundu kuya gastritis kwi mundu kuya kirungurira kwi mundu kuya ironda cia nda kwi andu angi makuya mathina ma guthi kioro constipation kwi andu angi maragia tu mathina tungi njaini ya kioro no menye nginya njaini ya kioro iumanite mathina macio mumite thiini wa nda magoka maikurukite maraini maria manene nginya njira-ini ya kioro na nituracokeria inoro ngatho muno tondu awareness ira mura create ni uratuma andu aingi nginya manjigwiciria ta mathina maingihite muno ukira mbere-ini no ni tondu andu ni maranjirie kumenya tene mundu araturagwo ni mutwe agaturanywa painkillers mundu aturagwo ni mugongo agaturathia kuhurwo x-ray mundu araigua githuri ni kiratura agaturanywa ndawa cia pneumonia but kuhe andu umenyo kana ukahatuka mathomithia ni mahota gutaukwo makiria ni mathina maria menamo magathi thibitari magathimo makoneka thina uria mundu enaguo no thina uria ukowe munene ati thina wa nda ukigua discomfort ndituraga hingo ciothe na ngiona ndeimbaga hingo ciothe angi makwira ndagitari ni nda yakwe turaga utuku ndagitari nda yakwe tura ndaria kana ndi muhutu ni ndagitari wakora tika thina andu ingi moya atari concern nene tondu ti thina uratura o muthenya na ti thina uratura mathaa mothe uguo ni akora andu ingi matenda ku ignore kana mundu akiwa ni nda yakwa ni njui ni ndarogurirwo njo na kamuhu ugeni o iheni na ni ndanyuaga PPI andu ingi nyuaga tawa karia ka baciriciri no kuigua andu ingi hena uria mundu ekaga ndake yage discomfort no ni ndenda kumera he mathina makirite uguo twiciragia ati akora mundu akwa ndagitari ni njiguaga nda yakwa yaiba ndaria kindu kinini ngahuna ngaigua haha iguru ta haibete kindu ngaiguaga mugongo ni uratura no ni wega nyaji kumahe dalili nyajiri na dalili gwamberia reke ndimahe anatomy ya nda yabetie ku na ikinyite hana ciiga iria ci thiini wa nda ni stomach kana gatathira hari irio cithiaga no riu abdomen ni nda yothe no njirie ndati nene ndaiga na atia actually no ikue around 4 liters na ikue kindu gia 4 liters tondu ni expandaga ni gucokaga no ni kindu ukuona wale kindu ta nuthu ya kanyama kwa igwana wahuna akimakani kwa igwana wahuna no nda haria iri location ya nda ni mwena wa kwa left ha kianda wa baru ha hoguo mwena uria ngoro ikoragwo hau kianda ha kianda-ini na ya beti haria mumero-ini mumero hena kindu gitagwo rafate kana diaphragm ko hagi hena gatathira kau hau hagi hena mara maria manini hau hagi hena colon kana mara maria manene kuma hau hagi ni rectum no kuri ona ciiga ingi ku thiini wa nda cingituma ugie na thina na discomfort uture wiciragia ni thina wa nda yakwa ina thina na hindi oi ni rwariungu rwina thina
Mũndũ ũngĩ nĩakũgĩa na thĩna wa gallbladder, akaigua gallbladder nĩ nyongo, akaigua thĩna wa nda. Mũndũ nĩakũgĩa thĩna wa ini ĩrĩ nda, mũndũ nĩakũgĩa thĩna wa kĩndũ gĩtagwo wei kana spleen, akaigua nda no ĩrarehe thĩna. Ũguo nĩ wega ku identify ona higo, by the way, cio thĩinĩ wa this abdomen, cio thĩinĩ wa abdomen part-inĩ ici. Ũguo nĩ wega kwamba wagĩa pain ciothe kana discomfort cia nda, kĩndũ kĩa mbere tukanji gwĩciria nĩ ironda cia nda wĩ nacio kana tigwĩciria nĩ gas wĩ nayo, nĩ kwamba gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha identify atĩrĩrĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ, tondũ hena gathĩna getagwo pancreatitis gakoragwo thĩinĩ wa nda thĩinĩ. Pancreatitis nĩ rwariũngũ nĩ rũrutaga insulin na nĩ rũgĩaga inflammation, tukarwĩta pancreatitis. Andũ aingĩ mũno andũ aya manyuaga njohi nĩ magũkwĩra ndagĩtarĩ niĩ nĩ nduragwo nĩ nda allowed this part haha ũguo ĩno ya mbere haha ũguo ha igũrũ wa mũkonyo na nĩ yakũnyita na nĩ ruo rũru mũno rũbihevaga o ta ũrĩa mũndũ wĩna ulcers aiguaga, na nĩ mathiaga thibitarĩ magathimwo akerwo we ndũrĩ na thĩna wonekanaguo, nĩ athiaga akarorwo agekwo GD kana endoscopy akoneka atĩ kĩndũ kĩoneka thĩinĩ wa nda, no nda yake ĩna ruo rũingĩ mũno. Ona arĩa nĩ aiguaga arĩa thĩna ũcio ũrĩ oho, akaiguaga nĩ ararĩo nĩ mũtwe, akaiguaga nĩ araturwo nĩ mũgongo, akaiguaga cukari nĩ wanjĩrĩ kwambata. Andũ aingĩ nginya magĩaga cukari kaingĩ, wakora mũndũ ndagĩtarĩ niĩ ndirarĩ na thĩna no ndiramenya nĩ kĩĩ thikũ cukari wakwa nĩ ũrambata, mũndũ wa marika maitũ no nda yakwa nayo ĩna thĩna tondũ rwariũngũ nĩ rũrutaga insulin na insulin ĩrayo nĩ kũ regulate cukari. Ũguo hĩndĩ ya rwagĩa inflammation kana hĩndĩ ya rwaimba mũndũ atendaga gwĩka atĩa cukari ũkanjĩrĩ kwambata tondũ insulin ndarutwo na njĩra njega. Wakora kwĩna complication nyingĩ mũno, kwĩna tũmathĩna tuingĩ mũno andũ mena tuo twĩ thĩinĩ wa nda, no tigĩ tathira gĩkĩ ndĩragĩta stomach, kĩrĩa kĩgĩaga karonda, kĩrĩa kĩgĩaga gastritis, kĩrĩa kĩgĩaga duodenitis kana duodenum kana mara marĩa manini nĩ magĩaga namo ona kĩronda thĩinĩ ũgetwo duodenal ulcers. No ũngĩaga ku identify thĩna waku wega, ndagĩtarĩ angĩaga gũbuatĩrĩra dalili ciaku na ithimi iria ciagĩrĩire, nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ nĩ magĩa cancer, na mũno arũme nĩ maroragwo nĩ cancer cia nda na citiramenyeka stage cia mbere. Tondũ rĩrĩ thĩna ũyũ wa nda no uge rĩngĩ wambĩrĩria na H pylori, ũgoka ũkagĩa gastritis, ĩgathiĩ chronic gastritis, ĩgathiĩ ulcers. Ulcers nĩ kĩronda open. Kĩronda gĩkĩ nĩkĩo kĩrakinya handũ tondũ nda nĩ kũndũ kwĩna acid nyingĩ mũno, nĩ kũndũ kwĩna ũgagatu mũingĩ mũno rĩ, gĩgathiĩ na mbere gũkũra cells tũrĩ twakũra cells twa cancer. Andũ aingĩ makua nĩ cancer cia nda na cirakorwo ci stage 4. Ũgĩthiĩ thibitarĩ athire athimwo kanyama kara ũyũ arerwo ena cancer na stage 4, na andũ aingĩ matiraikara. Nĩguo itendaga andũ maigino dalili yothe ĩgiĩ nda tondũ ũngĩigua ũkĩhũhita ti kawaida, tondũ dalili cia mathĩna ma nda mũno kũimba nda, warĩa kĩndũ kĩnini ĩkahũhita, kĩu kĩngĩ nĩ kũrũngũrĩrwo, kĩu kĩngĩ nĩ gũturithia gĩthũri. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena thĩna ũyũ wa nda ũkũigua nda nĩ ĩraimba, andũ aingĩ makwa ndagĩtarĩ niĩ ndĩrathiĩ thibitarĩ ngathimwo ndĩrwo nĩ pneumonia, tondũ ndĩraigua ngĩthecerwo haha, karuo kau gagathiĩ kagera mbaru-inĩ, gagathiĩ mũgongo, ngaremwo nĩ kũhihia, no ũtukũ ngaigua nginya ta ĩtarĩ na rĩera rĩa kũigana. No andũ aingĩ matirĩ maramenya atĩ wathondekwo kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, ũgathondekwo pneumonia kahinda kanene tondũ dalili ciaku cioneka ta wĩna pneumonia. Tondũ nĩigua tũrathecerwo haha ũrĩa mũndũ aiguaga mũtumia akũra ndagĩtarĩ kĩande gĩkĩ nĩ kĩra nyondo ya mwena ũyũ kaigua ta ĩna ruo rũingĩ mũno, ĩgaturithia mbaru na ĩgaturithia mũgongo, no kaiguaga shortness of breath, nginya kũhihia kwĩna thĩna, no kaiguaga nginya ngoro palpitations kana ngoro kũhũra, ũkaigua ndagĩtarĩ ngoro yakwa ĩkaga ta mũndũ ũramaka ndudu wa thibitarĩ ũkerwo thĩna waku ndũnoneka no ũkaheo rĩngĩ ndawa twa pneumonia. Andũ nĩ magũkwĩra na thaci nginya magũkwĩra hau ũguo mathondeketwo pneumonia kahinda kanene, no moka klinikinĩ tũrahota gũbuata history njega, tweka ithimi, ũgakora mũndũ ũyũ ona nĩ gastritis yagĩire, tondũ kwĩna andũ mena mathĩna mataraturithia nda no thĩna wake wĩ thĩinĩ wa nda, no tiho aratura. Wakora rĩngĩ nĩ mũtwe gũtura, kwĩ mũndũ ũkwĩra ndagĩtarĩ ndĩagwo nĩ mũtwe, ũgaire part-inĩ ĩno ũkera haha maitho-inĩ ũkona marundurundu ndĩrona na njĩra njega, ũgakora nĩ ũragĩa confusion. Ũgakora mũndũ akora ndagĩtarĩ niĩ ndiramenya nĩ kĩĩ thikũ ici, nginya ndĩrariganĩrwo, nginya ndaikara ũguo handũ ngacũnga, nginya ndaikara handũ ngaigua kĩũndũ, nginya ndihota gũconcentrate. Tũkĩarĩ na Njoroge ndathi tũkorwo mwaia Njoroge tũkwaragia nawe, ũgakora ngingo nĩ iratura, ũkaigua ta mũndũ ũhũrĩtwo kana mũndũ ũkomete ũru. No mũndũ akomete ũru mũndũ aigua ngingo ĩna stiffness, ũkaigua ngingo ta ĩrakũnyita, ũkanyitwo nĩ muscle pull, ĩgacoka ĩgaturithia gĩciri
mugongo-ini haha kĩanda-inĩ gĩkĩ kana kĩonda gĩa mwena ũyũ ũkaigua nĩ ĩraturithia ũkaigua guoko nĩ kũraganda mathĩna macio mothe ndagĩka ya mũico ũngĩthondekwo ũngĩthima na njĩra njega no ũgĩcoka ũbuate history kana ndagĩtarĩ wĩna kamenyeri kana wĩna experience njega nĩ ũrĩcoka kwa identify ona thĩna ũcio ũthondekagwo rĩ ona tiguo andũ aingĩ mathondekwo acute high blood pressure kana mũndũ akona tenaga pressure ũkaigua ndagĩtarĩ Njoga nĩ arokire gwakwa na pressure yake nĩ terabata no gas matire andũ aingĩ matikoretwo makĩmenya atĩ gas ĩngĩambata mũno nĩ tũmaga nginya pressure ya batĩrĩ nĩ tũmaga mathĩna mangĩ ũkoretwo namo ma mwĩrĩ wĩigue ta marabatĩra no thĩna ti pressure ũngĩrigitwo pressure yo ndĩngĩcoka ĩthire ũgũtũra nyua ndawa kahinda kanene na ndũkaya solution ya kũigana ndagĩtarĩ harĩa hena thĩna rĩ na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩguo marakwĩra rĩ kana maratwĩra rĩ ũrathiĩ ũgathimwo endoscopy thitino ya muromo gĩrĩa kamera gagaikio kanua haya ino ĩngĩ na njĩra ya kĩoro kĩnene ya colonoscopy agekwo gũkerwo ndarĩ na gathĩna no ruo rutirathira gĩthĩna gĩkĩ gĩtirathira agacoka ningĩ o rĩrĩ gwakuhĩrĩrie ningĩ agathimwo akerwo na cancer gũkarigwo atĩrĩrĩ kerwo na ithimi ici iragĩthima kĩ gĩtaroneka kĩũria kĩega tondũ nĩ kũrĩ acute ĩrĩa yũkaga o rĩmwe na nĩ kũrĩ chronic ĩrĩa ĩraikara miaka mingi kwĩ mũndũ ũkũrĩa ndagĩtarĩ niĩ kuma high school ndũra ya special diets ndũraga niĩ ndĩaga kĩndũ gĩtarĩ na firifiri ndũra ndĩrĩa mboco ndĩrĩa gĩtheri ndĩrĩa thũkũma miaka mingi yakũrĩa ndagĩtarĩ kuma niĩ class 8 kuma class ũguo tũra nginya ũmũthĩ ũyũ ĩgũikara kahinda kanene na ndũcio kaingĩ ona nĩ ũkoraga ndĩra mathumbũra mũno na kaingĩ ona ndĩkora ndĩrakinya cancer-inĩ no kwĩ mũndũ ĩrambĩrĩria thaa ici kuma hĩndĩ ya mbere wakora rĩngĩ nĩ ya H pylori tondũ menye cikoragwo ciĩ mĩthemba ĩtatũ nĩ kũrĩ H pylori nĩ kũrĩ ya elusive na nĩ kũrĩ ĩno ĩngĩ ya ũhoro andũ arĩa manyuaga ndawa cia pain killers na steroid anti-inflammatory drugs kana ndawa cia pain killers kahinda kanene na ũhoro wa reflux reflux nĩ gũcoka wakora ĩgĩkorwo nĩ ta acid ĩrĩa thĩinĩ wa nda ĩgacoka mũmero kaigua nĩ ũrahĩa icio nĩ cikinya handũ cikarehe gastritis rĩu nĩ gũgĩthiĩ thibitarĩ nĩ tuge wĩna ya H pylori wathiĩ wekwo endoscopy na nĩ ũmenya nĩ ũranyuĩte ndawa cia andũ aingĩ manyua kit ona kaingĩ nĩ ũkora mũndũ anyua kit no bacteria H pylori nĩ yathira no kũrĩa bacteria ĩgũcũnũrĩte kana kũrĩa kuma na gastritis rĩ gũtinathira waikio endoscopy rĩngĩ nĩ kuona nda yaku rĩ ta ĩ njega kana nĩ njega no to gũtirĩ na kĩronda thĩinĩ ũguo ndĩ identify hena kĩronda wakĩrwo ĩhĩ ndũnoneka no nĩ ũkĩnyua tũtawa wakĩheo tũtawa antacid PPIs cigathiĩ nda cikahoreria ũkaigua ndagĩtarĩ nĩ ndoka wega thutha mweri ũmwe rĩ thĩna ũgakĩrĩria makĩria ũgekwo ithimi nyingĩ thĩna waku ũtakuoneka ndagĩka ya mũico ũrĩthiĩ woneke wĩna cancer tondũ tũmenyete kũnyuaga ndawa ũkanyua ndawa cikahoreria thĩna waku ndũrathira rĩu ũgũgĩka atĩ korwo na wathimwo ndagĩtarĩ rĩ kana na wathimwo mũrimũ ndũroneka kĩrĩa gĩ bata mũno rĩ initial stages cia mathĩna maya nĩ kũigua kũrũngũrĩrwo kũrĩa kĩndũ kana intolerance ya indo nyingĩ hĩndĩ ĩyo wacigua ũtige kwamba gũthiĩ over the counter history yaku yaji gũbuatwo from the word go nĩgetha ndagĩtarĩ identify ugi atĩrĩrĩ mũndũ tuona thĩna wake rĩ wanjĩirie na H pylori kwĩ andũ aingĩ matarĩ mathimagwo makerwo matirĩ na H pylori ũmũthĩ no nĩ marĩ nayo ĩkĩhona matarĩ mathimwo tondũ no wagĩthiĩ ũmũthĩ wathiĩ harĩa chemist-inĩ yanyu wauga ũrĩa ũraigua kwagũthwo kit umenye nĩ ũgũthiĩ ũhone H pylori nĩ ĩgũthiĩ thire no ũrĩa bacteria ciugĩte kana kũrĩa gũgũcũnũkĩte gũtinahona ko wakũhona rĩ we ũrĩthiĩ gũthimwo H pylori ũkĩrwo ndũkoragwo nayo no eno iguaga ruo tondũ kĩrĩa gĩturaga ti bacteria yenyewe ndĩturaga kĩrĩa gĩturaga nĩ ũrĩa ĩkĩte nĩ inflammation kũrĩa ĩcũnũrĩte ũguo wagĩthiĩ wathimwo rĩrwo ndũkĩrĩrĩ ũgathiĩ na mbere na kũnyua PPIs kana ndawa cia nda ndagĩka ya mũico thĩna ũgakorwo wĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũrecirĩtio ũguo na nĩ andũ anini mũno me ulcers by the way ti andũ aingĩ me ulcers andũ aingĩ nĩ gwĩcirĩria meciragĩria nĩ marĩ Mauga ndagĩtarĩ nĩ ndacũnwo nĩ ini andũ magana macũnwo nĩ ini no kaũndũ gaka rĩngĩ mũndũ anyuaga kĩndũ kaigua karuo gĩkĩmerũka rĩ iyo nĩkĩ kaingĩ mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo hiatus hernia kwĩ andũ maturagwo nĩ haha ũkaigua nĩ araginya citiramerũka kwĩ mũndũ ndagĩtarĩ ndarĩrio ciakwa aramba kũhihia nĩgetha amerie kana kũnyihia nda nĩgetha amerie ũkona nginya na ruo kaingĩ mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo hiatus hernia rĩ mũmero harĩa diaphragm ĩrĩ mũmero ingagĩra hau ũkagatathĩra thĩinĩ kana nda thĩinĩ nĩ akinya handũ akagĩa hania nĩ ta kũhingũka hakorwo hahingũkĩte na macio nĩ cimbaga ũguo nĩ kũigua ta harahata ona nĩ kũigua nginya haha na wahutia ndagĩtarĩ nĩ nyimbĩte haha kũigua gatagatĩ ka mbaru haha harĩa mũndũ ugaga nĩ acũnwo nĩ ini kũigua nĩ haimbĩte wĩimbo ũcio rĩ nĩguo ũkũrehe obstruction kana kĩrĩa wamerĩ kũigua rĩngĩ no ũnyuire maĩ nĩgetha kĩndũ kĩu ta kĩingĩra nda andũ aingĩ manyuaga
ukora arare irio na mai tondu na igua ta staraingira kaingi ni wimbo ugiaga hoguo tondu wako na reflux kana kirungu ria kaida kanene thinogi na ndanakorwo na arata na ndikumagweta ha matikaigue muikarite nake ukaigua njira atiriri ni nyuire irio cio twari ari no nginya nyingire ha chemist Joy Gatawa tondu ati acidity yakwa ni kwambata iguru mundu ucio areka uguo tondu kwina thina wa indigestion yarehwo niki ni thina ucio wetwo gastritis kana ukorwo na excessive acid thini wa nda yake uguo are irio ri acid cikaruta acid nyingi muno ukaigua nda yaku ni anjiwe kate na anji kuimba na kwina andu ona moe kiria matariaga ni ndagitari ni njoi irio cia maguta ndiriaga ni njoi ndagitari ni ndingeria kabici ndingeria hena irio nyingi kuigua mune aracagura irio ya raria ni ndingeria irio cia hwai ni ndingeria kindu gicuru ni ndagitari ingeria kindu muthaici kwi mundu ngeria koja kindu kina maguta maingi athia akiorwa haritwo thaicio tondu nda yake ni yage na intolerance tondu wa digestion yake ni thukanu woro igi tumeta dyspepsia ni horo wa indigestion na andu ingi menayo no ndiambiriirie indigestion ndiambiriirie gastritis kana nda yake ka kuruta juice iria thiaga irio from there irio cikaguthika ciikara ndakaida kanene no gwa kwira ndagitari ni ndiaga no kana no ni nginya wiki thari athi kioroi kwi andu mahuana uguo na niguo njiraga andu ungikoni uguthi kioro rucini na uthi hwaini ugacokia ngatho ukicokeria ngatho mwathani maundu maya mothe agwikire muthenya wa umuthi cokia ngatho nginya ni guthie kioro andu aingi mena pressure mena thina wa guthie kioro ukoraga nginya hena nyamu ciraiba na ukunja-ini ya kioro nicio hemorrhoids kana piles na ingi ni cira bleed andu aingi ni makwenda ndagitari ni ndarakagwo muno nja-ini ya kioro thia jikara ngithambaga nja-ini eto niguo uikara ugithwaga ndia mutetawo anal fissures kwa andu angi ndako nyamu itagwo rectal prolapse ni munjuri kuma nanja etondu kioro ni kioma ni kiarega na rectum few no kiumire kigucetie nyama ya na thiini no kiumire na rectum nanja na ni very painful na mathina macio ri kora maumite horo wa digestion ati nda kuri na thiiri na njira njaga ni cikara kahinda kanene utari wathi kioro no na kwi andu angi no maiguaga athi kioro akauma akihura miruri ni gukena tondu hena niguo ngawagirire kuigua okay kwina mundu kuigua uguo tondu wa thina ethawo ABS irritable bowel syndrome ABS ni inflammation egete thini wa njira ya colon kana maria manene eka obstruct kioro ndo guthi kioro ni very painful iwada iraturira ha ekunyitite o wathi kioro gutie kindu kirauma hindi ria kiriuma ona no wabe uthitoro gacunge ni kuigua wega mundu aiguaga wega tondu no atuika relieved kana njira cio magetigira kuria ugakora ndarenda kuria tonera menya kioro giakona ruo giakona thina muingi na ngire mate weight okora mundu ainyirikire wa muria niki utararia tete ndarahuta ri ona ngine arakihuta no acoko wojire nie ndie njoke kioro kiria gucoka thikioro na njira iriku yako thina munene mundu angire indo cina firifiri ni ithukagia kioro na kiu kana njira nene ya kioro na kuu thutha tondu kwa maigaga atiriri ningihitia ndie firifiri ngithi kioro ndirigwa ngirara ku ukora ko tondu riri hena handu hena to open source kana to tissues tukrakite oguo kioro kuto ni gikirururi ni gikuirritate koguo mundu koigua mundu akiwathia aigua atari firifiri wa mihaka njira-ini ya kioro kana handu open oguo ni kuraraka tondu wa ringi wina to anal fissures kana to cracks around the anal opening na koguo mundu no moda ngigua kurarako uragu no kimigua githi kioro na actually firifiri ni diet ine irio njaga cia kuria uragu no kuona thina irio ugiona no tagone twa firifiri tuthikaga nda yaku ni yago ni ku digest indo iria ciothe uraria anything ona kahinde kange gwa thini wa tondu wa acid ire iku ni yago no guthika no ni yakora nginya mundu akora ndagitari ni thia nginya mboco ni guthi kioro inyoneke na mbembe tondu wa mathina ma digestion ni kuona thina uguo ndwata guthia irio na njira njega na ni ratuma wigue nginya disco igua ta wibire nda yaku ni ihuri ta ina ihiga na ni ndiwe mathina ma nda tondu andu ni ngereti kumathomithia na njira nene na kumaiguithia na kumana turamera no andu aitu matire maramenya kumenyera nda ciao matire maramenya hindi ya magu ni kuona ndagitari aingi no kuhuthiriria na gunywa PPI andu amoka thibitari kaingi mokaga ndagitari ni ndagitari anyitete ndo komete gitini tondu ruo ni rukingehire no ndaramenya gathina tire kambiriria thina wina era guta miaka 3 ena thina guo na miaka 5 no aturite anyuaga tu PPIs kana tu mess turathia kanyua ka ona kwina acio mena matwarana nacio matwarana nacio kwaja ngari cia rume ingi marathie kuria bypass kuria uguo ri ukoraga cina ka chemist ya hathini wake aingi maka iria bakora cio nyingi ni cia gauthi na cia nda arumitu aingi muno na marika maitu ni marathua na ni maraconwo ni ini haya riu njitekeria atiri ndagitari thome ciuria iria ciratumwo kugera namba itu SMS 2288 nigetha nayo ugie na kanya ga kuria gathina karaga guthura na ngombire na mundu retwo Lucy kuma kurita Muranga my husband anaumangwa na tumbo
auma arauga iti inawakanga moto usiku, shida ni gani? Akagua ndatera kana utuko nda nyingĩ cituraga kenda na ngarume matiukaga ni atumia ni monaga ndi mutumia ni ora notice yako na mundu ndaikaire wega ona message ho tonde rekete page yakwa ne gwako kwa ihoro wa ndari wako wanu atumia maroreria athuri na muno okay generally ndo makona thina da yatuka kana digestion ya hatuka ya thiiri ndagatigwo empty na ena kironda kana ena inflammation kana nä roruhite acid ile yago nguthia irio igacina kuu kwina ironda na ikio wigwa mundu ndagitari ni thaa kenda cio tukono nginge gurumuka tondu nda yakwa ihiyaga ikahua na mwaki no ndaruma kanyamu kanini kaigwa nda yakwa ni yahorera tondu ni ya bafa kana ni yagiririria acid ya gugucina kuria gucunukite na kuya ngema kwira ndagitari ni ndiagwo ni ndaria na kwina ake ukwira ndagitari ni ndahuta niguo ndiagwo ni nda kuringana okorwo ni duodenitis kana thina uri maini maria manini mundu aiguaga thina aria no okorwo ni thina we gitathira thiini mundu aiguaga thina ahuta hindi we muhutu mundu aiguaga ndagitari ni ndeke ngwire ni nda yakwa ndingihoreka ona nyamba kuruma kanyamu kwi mundu mugithi nake mutige kinya gwitu wa njohi aba kuruga mahali afurayo reke yambe njikie kindunda tuginya ndaigua gutahika ni kuira ni kuhuta kwahuta nginya kaigua kuira ngoro ndikano wakora mundu tocho yakwa ndete ndikika nyingi mujaga hana kama wakura ehe kenyambe ngarume kanyamu tonde igwa taige tahika tondu enaga thina ka gastritis nikuo gweka o hindi ciothe kaigwa twenda gutahika kana kaigwa twara ira ngoro macio mathina mara indigestion na ukona indigestion tikuga wina ulcers kukuibada tikuga wina ulcers nikuga irio ciaku citirathika na njira njega andu nwega matigithukanie mathina maguthia okonto cio aturwo ni nda utuko amenyere ena ni gastritis okorwo ni uria uigua rucini kwina mutangiria kindu rucini kwa ndagitari njithagira nginya kindu ta thaa 5 ekinye ni wigiru makanyamu tondu regena duodenitis kana turonda thiini wa mara maria manini tumara twa tunini twina inflammation uguo angiria kindu ni igua ruo muno uguo kwa andu mambagiria nginya tuirio tunini rucini kamba karia tuma ga salad aikaraga kanywa cai bainya akaigwa niguo angihota kuria tareke njuri atiriri nda njega ri wagirie guikara atia ndugire kumenya na wi nayo actually ndari we no igete kurikana we na njuri mutwe kurikana ya neneha onoko ne munini urukana kira itagiana thi andu ndadu no kumigua na hanini ndwagu no ko okay experience anything tigale ukuhuta tondu no wagu no kuhuta na no wagu no guthie kioro ungiona ndurathi kioro maita meri wathita rimwe na ringi kwa nginya muthe ndurathi kioro anjigwiciria wina gathina ungiona ndurahuta anjigwiciria wina gathina ungiona ni uraikara ukiria maita maingi anjigwiciria wina gathina ungiona hena irio uracagura ni wega waji ku notice ni ingiria kina ndina gathina ingiria kina ndiraharwo muno ingiria cina maguta ndiraigua nda yakwa ni agia discomfort ungiria kindu giothe wiigwe wina thina wambe umenye nda yaku hena kaundu gatathi na mbere na njira njega na muno ikone gastritis he mundu ajira ena thina ucio wa hemorrhoids na cina ruo muno ndeithia ma hemorrhoids no cia kiringisha better health tukao ndo kayole masiba agisha kiringisha better health ni aguthondekwo hemorrhoids thia health ni aguthondekwo hemorrhoids thia toginya ciko surgery wena treatment mundu anyuaga tukikaga guthiaga tere nigetha mundu agie hemorrhoids mundu abagi na thina ucio ndakwa indigestion ukaya constipation ugacikoragwo na thina wa guthikioro komagirwo ni kioro ugathii gwakihira no menya wa kihira ri ni urakora no he pressure tumekia turia twijira-ini ya kioro na wajiria ni tuhuthu muno tita kanua ti kindu kiumiriirie muno uguo ni tumekia ni kuimba twiba ri twakorwo kwaji ko ndagitari tujamu tukurite jaini ya kioro no ni wega mamenya ni kuri ginya what na ni kuri piles kana hemorrhoids uguo ni kwenda kumenya ni tuibo na tuika tujamu tumerete okozo mutumerete umenya nto what no menya what ciumaga jaini ya uciari na muno atumia ni magiaga no kwenda ndagitari ni ndiamenya ki jaini yakwa yakyo tujamu tuhuana gakuo kaingi turakura ucio ni cikoragwo ci what cikoraga jaini ya uciari iciriagwo nyamu etagwo HPV human papilloma virus na ni cikoka handu hangi cikoka ginya jaini yake kogo hemorrhoids ri ti kindu gia gukura ni kuiba tuibaga tumekia tuko tuibite tuibite uguo no to what cia mutuhuna ta batata ya actually ni batata no ni batata era umira ndo menya ni kuri batata ya simplex virus ile ko kihuti ile mundu agia guko uguo no virus tawo simplex virus na ni kuri ino ya batata kanyamu nginyita yuga no nyita titere huna githemithio kindu ngenyita ni etagwo genital warts na riu no cikie ginya jaini yake roguo ni wega kindu kembe ya identify kana ni hemorrhoids kana ni batata icio hemorrhoids ni mwicigira ginya thiini ni kuri internal handu hananja igakorwo ni thiini o rectum-ini ri wakora tumerete munathi na tuburindaga ndetari ni thia kioro ma
tondu wajira koguo ta kenyithagie kiuria giki na kiu wanjuria kioro kina thakame no ikorwo ki hemorrhoids ciana thiini ungiona wina kioro kina thakame fresh ni kuona thina waku ni kuma colon uka ginya rectum ginya anus icio ithatu colon rectum na njira ya kioro ungiona wina kioro kiiru ikiwona tari gitune heru kana tari kiiru ni kuonania haria harabreed ri ni digestion igithia na mbere uguo ni gitathira thiini kana mara maria manini uguo hu ni ukora ni thakame yo ni yatheo uguo ndi kuma ikindu fresh koguo ruwe ndagitari ri ungithima kioro kia mundu ni ukumenya kioro giki aiko kina gathina ri gathina aka kanjiriirie mumero-ini kambiriirie nda mara manini kana mara manene kana ha gikiuma ni ngumenya tondu ukora thakame ni fresh ni kuga haria harabreed ri ni digestion ni kurikite uguo ko yuma mara manini kana ndari ni ngiguthitwo thakame yo uguo ni ngituganite na kioro no iko ni fresh ni ukura ringi wina nyamu itagwo ulcerative colitis ulcerative colitis ni kuga atiriri thiini wa the colon ri kwina kironda na ni very painful nicio kaige cio kashatuka colon cancer ulcerative colitis na ni painful na ni nyitaga abro toguo kura uhoro wa kioro ungihikwo ni kioro kaigwa pain kaigwa nda yaku ina ruo hindo hikitwo ni kioro na muno to ocio marugo tuku no athi kioro kaigwa ni relax kaigwa thina ni wega mundu aregister kau ni gathina na kaige tondu andu ingi matithiaga colonoscopy na no test iri ingihota gutwira ni thina uri kwi hau uguo andu ingi mathiaga matari marigitwo no thina wakiruka niguo mathiaga thibitari makerwo mena colon cancer na stage 4 no wakora thina ucio ni wakirituha muno ni wega kaundu wothe uraigwa ge thiini wa nda yaku Njoroge onokorwo ni kweruruka muno onokorwo ni ikaro githuragio gathuria kwa andu no more we andu wera mundu ngethuria guku andu othe more notice kaundu ke ni wega kwimenya ni wega kumenya we ni ndagitari waku wa mbere kugana ra ya actually ni ndagitari waku wa mbere ungiona ai tiguo ni ndirathiaga ni ndirurukaga uguo ni ndithefeaga uguo ni ndinuga kanua kaingi tondu umenya gathina getagwo halitosis ni bad breath andu ingi meciragia thina we ha magego-ini otura mundu athiite thibitari guthondekwo magego akaruta kanyamu getagwo halitosis ball karanunga uru nikano agwa mundu akwita ndagitari kanyamu ndutaga ai gafuru gutui kauma hamero-ini karanunga uru muno iyo ni kuonania atiriri ni wagire inflammation thiini wa mumero waku esophagus ikituma irio cikahataga kuu uguo kaingi ciikara tukanunga uru muno na andu matura manunga okora mundu anunga kanua na thina wake wida uguo ni wega kuona ndagitari na kwina andu bado mathukaga ngothi kora mundu athitire kithithi giake tondu kioro giake ni kiraikara muno thiini wa mara maria mai macio makagucio ni membrane ya mara magigia thiini wa system yaku ya thakame ukaiguaga minoga no kaigua ngothi yaku ni irathitirira no thina waku uri kuria uguo twiragwo nginya gutunguha uko na kuongerera weight ni kioro gikoragwo nda ni ucio ndi horo wa maguta metagwo triglycerides maguta macio distribution ya mwiri na hormones ya mundu ri nicio ciraga maguta maku maguthieko ma mutumia ri hormones cia mutumia cigukwira moka guku uguo moka guku uguo moka guciero-ini ya muthuri na moka mwena uriku mokaganda na kwya tuthuri makigia nginya ni kile ya githondekaga between nda na ruwa na rwambo ya maguta ni maguta okay ruguta rukoretwo mwena wa thiini uguo otore wana thija mburi noru ukona no mburi ni yanora no uguo naguo maguta ma mundu mathiaga thiini wa ngothi kana mwena wa thiini wa ngothi wakora ruguta ruimbirire na kwa nginya magia nginya nyondo-ini atheta gynecomastia wakora muthuri ma ena ruguta guku githuria na nyondo cingi uguo ni mwana macio reguo ukora non distribution ya maguta tondu wa hormones cia mundu kindu kiu ni githukagia nda ni gukorwo na uritu mukiru ni uthukagia nda ni uthukagia mathina ma nda ni ureha mathina ma nda ona ukora mundu ranyitira nda githi kioro amba kuhinya nda nigetha kioro kiume tondu umenya o uguo ruguta ruingihite no uguo ruguta ruginya maraini ruhuana na gutura mundu nginya horo wa mazoezi ugia constipation umenyage gwika mazoezi rucini ni ukora haya na digestion yakwa ni rokire wega tondu oria urageria gwika mazoezi macio ukahura maguta macio na nda yaku ikageria kuigata kioro kiu na ukahota gwika atia na digestion igathi wega actually weight gutire murimu honagia weight nene gutire murimu honagia oria muhiju no uguo maundu maku memega haya na ihoro wa riri kioro ni getha kiumeri mundu agire wika atia tondu ringi mundu ni iguaga atiri ni maniro igua ndere ona kindu no ndiraigua guthi kioro kana gutire na agio ya kioro kiumeri gutire iyo icokagia atia iyo ni constipation kundu kugita kuhita ni nda kioro kwa kuma ni constipation ti kuhita ni kumirwo ni kioro ni kumirwo ni kioro kaingi hindi kioro wona giki ya kuma ni hindi gikiumu gitiahota guthi na njira njega no menye ni kuri muscles ira citindikaga kioro cigithia gitindikitwo nginya ikauma na ni kuri kimira ni kuri mucosa membrane ira tethagiria kioro kinyoroke
no ni ukuona hĩndĩ kĩoro kĩoma ndagũtha okay ndagĩtarĩ ni ndaumire kĩoro yakwa nĩ kiuma na kemira kĩu ti kĩo mũrimũ nĩ constipation ate kiumire no gĩtiroma na ngothi kiumire na kiumire na lining kiuma na kemira uguo nĩ thĩna wa constipation wago nĩ kũrigitwo na ũmenye kemira kĩu kĩauma no kĩrehe tũmathugure twetagwo ulcerative colitis kana hau kemira kĩu haconoka rĩ hau honorwo rĩ hatigwo heniked uguo kĩoro nĩ kĩrĩ kwamaga ho kana nĩ kĩrĩ irritateaga kana gĩkararaka thikũ ciathiĩ ũrĩa cirathiĩ rĩ na ũmenye thĩinĩ wa colon nĩ kũrĩ bacteria nyingĩ mũno na kĩo ũkoraga ũkũrĩte kĩndũ kĩranunga wega gĩgathiĩ gĩkanunga kĩoro gĩkanunga ũru tondũ nĩ kũrĩ bacteria nyingĩ mũno thĩinĩ wa colon ũguo heko hena karonda kagĩa hau gathiaga gakũrĩte na ihenya mũno ũkarĩa gathĩna karetwo ulcerative colitis ciũria iria ciĩ haha tũtingĩhota kũrĩkia na ndĩreciria no gũgwĩta mũthenya ũngĩ nĩgetha twĩyũrie rĩu mũrimũ specific tũrongwo nĩ kĩoro ta kĩu kĩarega kuma rĩ ndingĩnyua maĩ na nĩgĩkĩhĩtũkĩte gĩakinya mara-inĩ marĩa manene rĩ maĩ nĩ megũteithia gwĩtindĩka actually andũ aingĩ maugaga ni ndagĩtarĩ nĩ ndomirwo nĩ kĩoro na nyua maĩ maingĩ maĩ matingĩteithĩrĩria kĩoro gĩaku kũhũtha tondũ ũmenye kĩoro gĩaku gĩtirauma tondũ wa kwaga maĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ irio cia kinyanda wĩra wa nda wa mbere nĩ kũliquidify kiu waria gũtua gĩcũrũcũrũ cithiaga cigĩcũrũcũrũ no hĩndĩ wagĩa thĩna wa digestion rĩ nĩ gũikara cikaraga mũno cingĩgathĩo maĩ macio makanyuo nĩ membrane cia nda kana cia mara hĩndĩ ĩyo cienda ũngĩnyua maĩ he ũndũ ũrateithia nĩ gũteithia at least ũngĩnyua hĩndĩ ĩyo ũrarĩa no ũteithĩrĩrie at least ũmenye maĩ wanyua maingĩ gũtirĩ ndĩ kĩoro nĩ gũthuguma ũrĩa thuguma okay uguo na kũrĩa kĩanda na kũrĩa gwĩ colon nĩ gũtirĩ maĩ marĩteithia gũtindĩka kĩoro kĩrĩa gĩbata hau no kuona ndagĩtarĩ ũthimwo ũrigitwo wone menyeke thĩna nĩ tondũ nda nĩ complex na andũ arĩa marathondekwo mathĩna ma nda na mĩrimũ ĩngĩ wakora mũndũ athiĩ ndagĩtarĩ niĩ ndathiĩ kũhũrwo mbica ya mũgongo ndinoneka thĩna hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio akwĩra ndiraigua this part mũgongo gatagatĩ haha guturwo ni mugongo ugatura na rĩngĩ nginya harĩa kĩanda na rĩngĩ nginya handũ hetagwo cervical wakora hena pain nene muno na atumia nĩ mathiĩ thibitarĩ kũrigitwo mathĩna ma mugongo na matirĩ na thĩna ũroneka no thĩna ũrĩa menaguo wĩnda gas yaingĩha mũno ĩkageria kuma thĩinĩ wa diaphragm ĩkageria kũ baru-inĩ kwaigua baru-inĩ nĩ cihomirwo ta mũndũ mũhũre thĩna ũcio ũgathi mugongo na nĩguo ũrĩũka nginya mũtwe-inĩ ũkaigua nĩ warĩo nĩ mũtwe nĩ waturwo nĩ gĩthũri na ĩmwe nĩ kũhihia tondũ wĩ mũhũme ũigua mũndũ wĩna nda ndarĩ starehe aingĩ nginya nĩ magaga toro kwa ndarakoma ndaracũnga na nĩraigua nginya tagũitagwo tagũkuaga ũtukũ ndagĩtarĩ nĩ ndagurumuka nguĩte nginya itarahihia ndagurumuka tondũ wa gas ũrĩa gas ĩmũhũhũmĩte ndĩona andũ aingĩ mũno mena mathĩna maingĩ mũno na ndĩrenda kama gũke tũrĩki tondũ mama maitũ nĩ mathira no nĩ ngwenda ũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria rĩ tondũ ndona ĩrabatara history ndĩrabatara atĩ ũke ũnjĩre atĩ nĩ hĩndĩ wanjia gũturwo nĩ wanjĩrĩirie rĩ warĩire kĩwekire atĩ tondũ na mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩgia andũ na mĩrimũ ĩrĩa ĩroraga andũ aingĩ nĩ ya nda tondũ nona thĩna wa kwambĩrĩria na H pylori treatment yake ti ĩmwe na mũndũ wanjĩrĩirie na ũkorwo nĩ anyuĩte pain kila kahinda kanene tondũ ũmenya atumia moka thibitarĩ kana athuri makora atĩ ndagĩtarĩ nĩ ndambĩrĩirie na arthritis ngĩheo ndawa mĩaka mĩingĩ mũno nĩ ngoretwo ngĩnyua ndawa no thikũ ici ndĩna pressure na nĩ ndĩraconwo nĩ ini ndinyua ndawa hena ndawa itanyuaga ndĩraconwo nĩ ini ũkora mũndũ athondekwo mathĩna matatũ athondekwo arthritis agathondekwo pressure na athondekwo ironda cia nda tondũ wanyamũ ĩretwo erosive gastritis kana ĩrĩa ĩraumana na ndawa iria ũnyuĩte tondũ ngũgwĩte hena H pylori erosive na ĩngĩ ĩretwo reflux icio nĩ ciothe nĩ iria kĩrarehe ũguo ti mũthenya ũke atĩ gwake ũmũthĩ ũke ũnjĩre ĩhĩ atĩ ndagĩtarĩ ndĩrenda ũhe ndawa tondũ ndaturwo no ngĩtue history yaku nĩgetha tumenye treatment yaku gwĩka atĩa na ulcers nĩ cithiraga tondũ njũĩ kĩu nĩkĩo kũrĩa andũ makũnjũria kĩnene ulcers ndagĩtarĩ nĩ cithiraga ulcers cithiraga mũndũ akahona na njĩra njega tondũ treatment ya ũngĩnyua ndawa treatment around 6 weeks ũnyua ndawa o mũthenya nĩgetha okorwo nĩ H pylori ni H pylori ĩhonie kĩronda kĩrĩa gĩthĩinĩ wa nda ĩcokererie mucosa membrane ĩcokererie kĩmira nda yaku ĩkorwo protected ĩkavwo wega nayo nĩ treatment ya ndawa na mũndũ agoka wega thank you mũno gĩtũhe namba ya thimũ okay namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 10 10 10 0718 10 10 10 kaja kilikisha bada toko ado to kayole masimba better health okay thank you very much Kamau no igwa mathina manda agagutiri mundu ndona ciuria ci haha ri ona agagutiri mundu tena gathina kanda kana aiguaga murata we wina kaundu ona taruo nawe ugo ikaire thiri ungikona kaundu na ni ugutukanite ri na kaundu no atiriri rimwe ni turagwa ati matunda na yogurt ni ihonagia nda niguo ya kwani matunda mangiguteithiriria ti kuhonia kindu gigwitwo hena nyamutagwo probiotics na rĩu nyamũ ĩtagwo lactobacillus ĩkoragwo thĩinĩ wa nĩ bacteria ĩkoragwo thĩinĩ wa yogurt warĩa rĩ nĩ gũteithĩrĩria kũnina bacteria na H pylori nĩ kũnyihanyihia
uria bacteria H pylori iraku affect he matunda ta apple no matunda maingĩ umenya namo ta pineapple matunda mothe mena kaũroraku ni mari kũrarakaga thĩinĩ wa nda ni njĩra andũ rũcinĩ mũndũ okĩra breakfast rĩ ria broccoli uria cucumber carrot na cabbage ucithie hamwe ci blender-inĩ citigũkorwo cigĩcama wega but ũngĩmenyera rũcinĩ tu okĩra ukanyua tũmaĩ warm ukanyua juice ĩyo o mũthenya ũtanamba kũrĩa kĩndũ reke ngwĩre ona wambĩrĩrie rũciũ njoroge cucumber broccoli carrot na cabbage cijethi uka bread na ndugekire nginya gacukari kidogo actually tondu wa taste no wekerie apple ikekira ka apple thini tondu wa taste iyo ukeni na wiki githura ni uko njega na digestion yaku iko njega na maguta maya gatambi aka turagia na uko goka wega thank you muno ndagitari asante sana tuma na ndagitari ngesho wabo ni murigitani ni clinic officer na githungu na tukwaragiria oro wa mirimo ya nda na ni wakigwa njira ndo ngenyitana nake no igwa wa mbere uthie kwi ndagitari na witikire guthimwo tiga gwitoraga thibitari ukiga ati wigurire ndawa hau thiini wa counter njito njorogo wa githiji ndiracokereria na mohoro maitu maithari ria thigatu kamauga horo thank you muno na ni njito kamau aka he undu ngesho wabo yuga atiriri kwi mundu ungika ati nginya goko kwage guikara